Ndĩrakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe tũthiĩ na mbere kũmanĩrĩria na gwĩkĩra na hinya tũkĩhĩtũkĩra rwĩga rwa mana. Tũrarora mĩrango ĩrĩa Ngai egũtũhingũrĩra mwaka ũyũ wa 2022 tondũ thimu itũ ya mwaka ũyũ nĩ atĩ ũyũ nĩ mwaka ũrĩa Ngai egũtũhingũrĩra mĩrango. Hihi nĩ mĩrango ya biacara, nĩ mĩrango ya mĩciĩ, nĩ mĩrango ya mawĩra, financial breakthrough ya macukuru. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩhoera na nĩmo maũndũ marĩa tũrehokera Ngai atũhingũrĩre mĩrango. Nĩ tũkoretwo tũkĩrora ũrĩa Ngai ahingũraga mĩrango. Tũngĩmenya atĩa ũyũ mũrango nĩ wa Ngai kana ti wa Ngai? Tũngĩmenya atĩa nĩ Ngai ũratũtongoria kana nĩ ithuĩ tũretongoria? Tũngĩmenya atĩa nĩ mũrango ũrĩkũ Ngai arahingũra na nĩ ũrĩkũ arahinga? Maũndũ macio nĩmo tũkoretwo tũkĩrora na ndĩna ma na ndĩna mwĩhoko atĩ Ngai nĩ akoretwo agĩkwarĩria na agakũmĩrĩria, na rĩu nĩ ũramenya nĩ mĩrango ĩrĩkũ Ngai ekũhingũra, ekũhingũra direction ĩrĩkũ thĩinĩ nĩ ũndũ wa morutani marĩa tũkoretwo tũrĩ namo thĩinĩ wa rwĩga rwa mana. Ira nĩ tũronire atĩ mĩrango mĩingĩ Ngai ahingũraga, ahingũraga thĩinĩ wa mĩrigo ĩrĩa atũhete. Nĩ kũrĩ mũrigo Ngai ekagĩra thĩinĩ waku ũkaigua wĩ burdened, na mũrigo ũcio wageria kwĩra mũndũ ũngĩ akarigwo nĩkĩ kĩũru nawe, nĩkĩ kĩrakũgia we, ũcio nĩ ũndũ no kũrĩ we nĩ mũrigo. Na tũkona atĩ maita maingĩ mĩrango ĩrĩa Ngai ekũhingũra, ekũhingũra thĩinĩ wa mũrigo ũrĩa akũhete. No mũthĩ ndĩrenda tũrore ũrutani ũcio na njĩra ngũrani, tũrore atĩrĩrĩ, nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩngĩ Ngai ahingũraga mĩrango, kana tũngĩmenya atĩa Ngai ekũhingũra atĩa. Na reke ngwĩre ũmũthĩ ndĩrenda tũrore atĩrĩrĩ, maita maingĩ Ngai ndahingũraga mũrango wĩ kũraihu na gifts kana talents iria akũhete. Ndahingũraga mũrango ũraihĩrĩirie skills iria wĩ nacio. Nĩ ndĩramenya nĩ kũrĩ amwe aitũ tũtũraga na regret, wendaga gwĩka hihi kosi na ndwahotire gwĩka tondũ gũtiarĩ mbeca, kana aciari aku matiarĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kinya handũ hana. Reke ngwĩre, ti aciari aku ona tiwe waremirwo nĩ gwĩka kosi ĩyo, nĩ Ngai ũhingaga na akahingũra mĩrango, na hena kĩrĩa Ngai akũhete. Na maita maingĩ Ngai akĩhũthĩra andũ ndamoragia nĩkĩ wendaga gũtuĩka na ndwatuĩkire, ahũthagĩra kĩrĩa marĩ nakĩo. Ndĩrenda gũkũmĩrĩria atĩrĩrĩ, ngwĩre atĩ kosi ĩrĩa wekire ĩyo nĩyo Ngai ekũhũthĩra. Angĩkorwo wendaga gwĩka accounts na ndwekire, ndũkamake. Angĩkorwo wendaga gwĩka engineering ĩ kana gũtuĩka software developer na maũndũ macio ndwahotire tondũ aciari aku matiarĩ na ũhoti, kana he kĩndũ kĩahapenire na ndwathomire, nĩ Ngai wahingire mũrango ũcio nĩgetha Ngai akũ direct thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ũreka mũthenya wa ũmũthĩ. Ti kuga angĩkorwo wĩna ũhoti wa kwenda gwĩka ũndũ ũcio ũwĩke, reke ngwĩre many times angĩkorwo wĩna ũhoti ĩka, no maita maingĩ Ngai atũhũthagĩra na kĩrĩa twĩ nakĩo. Nĩ ndĩraririkana mũndũ wetagwo Musa, ndĩronire kĩhinga gĩkĩhĩa na agĩthiĩ harĩa Ngai arĩ. Ngai nĩ amũririe, nĩkĩ kĩu ũnyitĩte na guoko? Musa akĩrigwo, mwathani wa take interest na rũthanju nĩruo ndwĩ nario, ndĩ naruo moko, tondũ Ngai ahũthagĩra kĩrĩa wĩ nakĩo. Ngai akĩmwĩra ta rũgũithie wĩ, eciragia no rũthanju, akĩona haiya rũthanju rũrĩa rĩ nĩruo rũu nĩ rwatuĩka nyoka, rũthanju rũrĩa rĩ no ruo rwatũma maĩ ma Naro meke atĩa, maĩ ma Naro matuĩke thakame, na rũthanju rũrĩa makiuma Misiri nĩruo rũgatũma akĩrwo rũtambũrũkie no nĩ iria rĩgĩatũka. Reke ngwĩre kĩrĩa wĩ nakĩo raigi no mũthenya wa ũmũthĩ maita maingĩ nĩkĩo Ngai ahũthagĩra. Nĩ harĩ kĩndũ ũroraga no gakĩdespise ũkarigwo rĩu gĩkĩ nakĩo rĩ gĩkandeithia atĩa? Cũcũ anjĩraga atĩrĩrĩ, rũrigi rwenja rũtiagaga gĩa kuoha. Reke ngwĩre my brother na my sister, nigetha Ngai atũhingũrĩre mĩrango nĩ wega tu accept na tu appreciate kĩrĩa atũhete, tondũ Ngai ndahingũraga mĩrango far away kuma kũrĩ gift iria atũhete. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, Ngai ndacemanagia na ithuĩ harĩa tũngĩarĩ, aca, acemanagia na ithuĩ harĩa tũrĩ. God does not meet with us where we could have been, he meets with us where we are. Ĩĩ ndĩgĩtaũria ũguo na gĩthũngũ. Ndĩreciria ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Samson. Samson ndwakĩmũririkana, the mighty warrior, ĩ ũrĩa njambere yarĩ na hinya kinya nĩ oragire mũrũthi. Nĩ ndĩramenya rũgano rwake nĩ ũrũĩ, no itũ ingĩ tũririkanaga Samson nĩ ũndũ wa Delila. Ĩĩ ti wega kũririkanaga tu mũndũ nĩ wa maũndũ marĩa moru ekire, nĩ wega kũmũririkana ona nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekire mega. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩmwe Samson akorirwo athiũrũrũkĩirio nĩ thũ, na maandĩko ma Ngai marauga atĩ akinya nĩ arĩ muohe na ndarĩ na any weapon nake, ĩ athiũrũrũkĩirio nĩ thũ. Na Samson nĩ angĩakinyire handũ arĩigua rĩu haha mwathani ũkũhonokia atĩa na indo ciakwa cia mbara ciĩ kũraihu ndirĩ nacio. No maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩ roho wa Ngai wakorire Samson ũkĩmũikũrũkĩra, mĩkandĩra ya mĩohete nĩyo yakĩmĩtuanga ĩta karũrigi. Agĩcoka ndatindire akĩũria weapon ciake iria latest, rũhiũ rũrĩa aranorete ira na nĩ rwega mũno rĩ rwĩkũ. Maandĩko ma Ngai maugaga atĩ nake akĩona rũthĩa rwa ndigiri. Ĩ nĩguo maandĩko matwĩraga kĩrĩa kĩarĩ hakuhĩ nĩkĩo Ngai ahũthĩrire. Na maita maingĩ Ngai ndahũthagĩra banga iria tũnorete na indo iria tũthondekete mũno, ti certificate ciaku. Reke ngwĩre maita maingĩ nĩ kũrĩ amwe aitũ certificate iria twathomeire cia degree tũcigĩte kabati kana tũciũragia wabici, no Ngai ahũthagĩra kĩndũ kĩngĩ different. Ahũthagĩra rũthĩa rwa ndigiri nĩgetha atũrie mĩtũrĩre ya ciana ciake. Reke ngwĩre maandĩko mekuga atĩ Samson oire rũthĩa rwa ndigiri na akĩrũa nao biũ, ĩ akĩũraga andũ 1,000 marĩ na the latest weapons na kĩ. Ngai ndahũthagĩra kĩndũ gĩkũraihu nawe, Ngai ahũthagĩra kĩrĩa wahingũra maitho na wona. Na reke ngwĩre maita maingĩ Ngai ahũthagĩra rũthĩa rwa ndigiri. Ti maita maingĩ ũngiuga rĩu ngũhanyũka atĩa nĩgetha njoe indo ciakwa nĩgetha ndĩteithie. Nĩ ndirikanaga maita maingĩ maũndũ manene manahanĩka kũrĩ niĩ itarĩ na mbeca. Nĩ kũrĩ one of my loved ones who passed away, na hĩndĩ ĩyo bengi nĩ ciagomete, ndingĩahotire kũ access mbia, ngĩrigwo ngĩhota kũmũhe decent burial atĩa. Ngai akĩnjĩra hũthĩra rũthĩa rwa ndigiri, kĩrĩa wĩ nakĩo. Reke ngwĩre nĩkĩo maita maingĩ Ngai ahũthagĩra. Nĩ rũthĩa rũrĩkũ rwa ndigiri, my brother, my sister, ũkinyaga handũ ũkarũnyarara ũkarigwo rũrũ naruo rĩ, rũu no rũrũe mbara. Samson akĩũraga Afilisti 1,000, ndahũthĩrire kĩrĩa the latest, ndahũthĩrire atĩ indo cia mbara iria latest, ahũthĩrire kĩrĩa onire, na rũu nĩ rwarĩ hakuhĩ na rũu nĩruo arũhũthĩrire. Nĩkĩ Ngai arakũhe harĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ? Kĩu nĩkĩo Ngai ekũhũthĩra. Ngai ndekũhũthĩra kĩrĩa ũreciria nĩ ekũhũthĩra, ndekũhũthĩra kĩrĩa ũtũraga ũharagĩrĩria for very long. Ĩ no amenya nĩ kũrĩa amwe tũtũraga na ikombe na thani kabati atĩ nĩ ciagĩrĩ na matirĩ moka. Ngai ahũthagĩra kĩrĩa kĩ hau. Kwanja tokorwo ũtũraga ũnyuaga cai na gĩkombe gĩa kaurũ kana kĩa plastic iria ingĩ ciigĩirwo ageni. Ngai ahũthagĩra kĩrĩa wĩ nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, ndahũthagĩra kĩrĩa gĩgoka, ahũthagĩra kĩrĩa wĩ nakĩo. Skill ĩyo wĩ nayo, angĩkorwo wĩ carpenter kana wĩ plumber kana wĩ mechanic, skill ĩyo wĩ nayo nĩyo Ngai ekũhũthĩra nĩgetha akũhingũrĩre mĩrango mwaka ũyũ wa 2022. Ndekũhũthĩra kĩrĩa ũtarĩ nakĩo. Na nĩ wega tũrani kũ appreciate indo iria Ngai atũhete, ona ciĩ hũthũ atĩa, ona ikĩonekanaga ta ciĩ cia wana atĩa. Reke ngwĩre my brother, my sister, icio nĩcio Ngai anoitaga. Karũthanju kau ũrahũthia kau gakũrĩithia mbũri nĩko Ngai ahũthagĩra na ageka maũndũ manene thĩinĩ wa mĩtũrĩre yaku. Ta reke ngũthomere maandĩko, onokorwo rũrũ nĩ rũgano different, nĩ rwa Elisha. Elisha nĩ ũmũĩ. Ngũthoma ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ mũrango wa kana rĩ, ngũthoma mũraini wake wa mbere na wa kerĩ. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, mũtumia warĩ mũndũ ũmwe wa thiritũ ya anabii agĩkaĩra Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, ndungata yaku mũthuri wakwa nĩ akuĩte, na we nĩ ũĩ atĩ ararĩ mwĩtigĩri Jehova, no rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ararĩ na thiirĩ wake nĩ aroka kũiyĩra tũmwana twakwa twĩrĩ tũtuĩke ngombo ciake. Elisha akĩmũũria atĩrĩ, ingĩhota gũgũteithia atĩa? Ta njĩra atĩrĩ, nĩkĩ ũrĩ nakĩo nyũmba gwaku? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ndungata yaku ndĩrĩ na kĩndũ ona kĩ tiga o tũguta tũnini. Tokorwo ũguo nĩguo tũcokagĩria Ngai, ndirĩ na kĩndũ, ndirĩ na kĩndũ, ndirĩ na kĩndũ ona kĩ. Tũguta tũnini wĩ natuo nyũmba we ũgatũnyarara, ĩ ũkarora ũkona ndirĩ na kĩndũ ona kĩ. Gakothi kau wekire ga caruni ũgakanyarara, ũkera Ngai ndirĩ na kĩndũ ona kĩ. Ĩ kaũndũ kau kanini warutirwo gagũtuma iratũ ũgakanyarara. Ngai ahũthagĩra kĩrĩa wĩ nakĩo. Ngai nĩ ekũhingũra mĩrango, no maita maingĩ my brother na my sister ekũhũthĩra kĩrĩa wĩ nakĩo. Ndũkahane mũtumia ũyũ. Ũngĩthiĩ na mbere na rũgano rũu, tũguta tũu tũnini anyararaga nĩtuo Ngai ahũthĩrire na agĩtuongerera, tũkĩrĩha thirĩ wake na tũkĩmũtũria hamwe na ciana ciake igĩrĩ. Ndũkanyarare kĩrĩa Ngai akĩte. Angĩkorwo Ngai nĩ ekũhingũra mĩrango, ekũhũthĩra rũthera rwa ndigiri, ĩ rũthanju ruo tũrĩte ũnyararĩte kana tũguta tũnini tu ũrera mũndũ wa Ngai, niĩ ndirĩ na kĩndũ, ĩ, tiga tũguta tũnini, ndirĩ kĩndũ thomete, no gacertificate ka form 4 kau nĩko Ngai ekũhũthĩra. Ndirĩ kĩndũ thomete, ndirĩ kĩndũ thomete, kĩu nĩkĩo Ngai ekũhũthĩra, kĩrĩa wĩ nakĩo. Reke tũhoe na tũkĩre Ngai ahũthĩre nini iria twĩ nacio. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku. Na watwĩra maita maingĩ ndũhũthagĩra indo ciĩ kũraihu na ithuĩ, ũhũthagĩra giftings iria ũtũhete. Na maita maingĩ twananyarara indo iria twĩ nacio, tũgatũra tũwicaga narĩ korwo twathomire kosi ng'ana, narĩ korwo nĩ twekire nĩ twathire university, narĩ korwo tũhana ng'ania. Mwathani, tũgatũra ona amwe aitũ nĩ tũkinya handũ tũgatetia aciari aitũ tondũ matiarĩ na ũhoti wa gũtũthomithia kana gũtũkinyia harĩa tũngĩendire gũkinya. No mũthĩ nĩ watũririkania atĩ ndũhũthagĩra kĩrĩa tũtarĩ, Mwathani, ũhũthagĩra kĩrĩa twĩ nakĩo. Na nĩkĩo ingĩhoera my brother na my sister, ona niĩ ngĩhoera atĩ ta ũrĩa tha ciaku itũraga, Mwathani, ũhingũre maitho maitũ tuone indo nini iria twĩ nacio tũranyarara, tondũ icio nĩcio ũkahũthĩra. Amwe aitũ tũroraga twana twitũ tũnini tũkarigwo, Mwathani, amakandeithia atĩa? Tũkona tarĩ thĩna, na tokorwo nĩ ũkahũthĩra nĩgetha ũgarũre mĩtũrĩre itũ. Tũteithie gũgũcokeria ngatho na tũkũ appreciate indo iria nini ũtũhete, tondũ icio nĩcio ũkũhũthĩra nĩgetha ũcenjie mĩtũrĩre itũ. Nĩ tũrakwĩhoka atĩ ũkũhũthĩra indo icio ũtũhete, Mwathani, nĩgetha ũtũhingũrĩre mĩrango mĩnene mwaka ũyũ wa 2022. Nĩ ndarathima my brother na my sister, na ndaneana mathaithana mao ona mahoya mao kũrĩ we, Mwathani. Ũngĩtuĩka wa kũmaigua, mahingũrĩre mĩrango, mahe ũhotani, na wĩonithanie wĩ Ngai wĩna hinya ithenya rĩao. Thengiũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhaya na twetĩkia, amen, amen. Nĩ rũthĩa rũrĩkũ rwa ndigiri ũranyarara, my brother? Nĩ tũguta tũrĩkũ? Karathi Halon, wĩ kĩrathimo, nĩ ndakena nĩ gũkuona. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Josephat Kimani, my brother, Ngai akũrathime na gwĩke wega. My sister Jane Munyiri, nĩ ndakena nĩ gũkuona na Ngai akũrathime. It has been long, no nĩ ndakena nĩ ũndũ wa kũmuona. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa message cianyu. Na torĩa Karathi Harũni araiga, glory be to God. No twĩrire Ngai amũkĩre ngumo na amũkĩre ũgoci. Ndĩramwendithĩria mũthenya wĩna thayũ, ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi wa Ngai. Ngai amuonekane na mwĩke wega maũndũ-inĩ marĩa mothe mũgwĩka mũthenya ũyũ wĩ wothe. Tindiai thayũ, nĩ ndĩmwendete. Asanteni sana, thank you.